Riu ningi ni kuri hindi andu mekaga maundu na rugari wa gakundi. Maundu macio nimo mare makorwo me very dangerous. Na ni njiraga andu gikune ndarire akiuga wa muingi uragaga karimu. Eni uguo kiri kuga atia ni kuri kawira getagwo ga curfew. Na wakoraga ati matura ongoro andu ni marenda guthi kwenja bara. Tugekira hinya waku wothe hau. Ni kahinya gakwa kanini na gakwa waku kanini na kwa ucio nge kanini riri ringi bara ikaragana. Handu hatu mabara hakagia. Riu ungitua ati uhoro uyu waheo ni waku wi wiki ukue na nguo uria mundu kirimu gikuaga mwaki na nguo ni ugukura ni ukuheana ni ugukua. That is a lesson. Yeah. Ate we ni ungerireire gukorwo ukiuma na thome uthi kuna aciari aku ritho-ini urungo. Nie ndauma ati na thome guria nyonaga andu makiuga ati ndathi kuona Roja. Na ha muthuri murahurire thimu. Actually ati muthuri ni madam no ni murata we ucio witagwo Paulo. Wamwirire akimunana ni ndiraiguire Timothy akirira muno kwaga guthi kuona aciari yake. Na no nyende ona mamenye ati ni ndinatura bururi uyu ta kunjagirire. Aca. Na hindira ndeka maundu macio ni ndionaga ta hena thina. Yes. No hindi mundu okaga you come back to your senses. Ukabiria kuona na he handu harahitana. Hindira ndatwiragia kirira kia ungai niho ndaugire ndatwirire kirira kia unduire giothe ngiuga kaugo ndaugire ke YouTube ngiuga kirira githiragira kana unduire wothe uthiragira te athoguo na nyukwa matuko maku maingihe magutura thi no hetwo ni Jehova Ngai waku wionagira wega. Iyo niyo analysis yakwa ta thuku wa thui. Na ndarikia kumianalyze ri ngiona ati ni kuri maundu maingi muno ni ndafirire thini wa life no ni tondu wa gukorwo ati ndingihotire gukindiria. Yes. Umuthi twi guku rucio ndi Murang'a na kuria Murang'a ndi kwa mundu no tutiacerani tutiaine uguo giko hena kaundu ngwendaga kwambiriria haha gatanagwata ngathama ngora na ndirora nigetha honokie muoyo wakwa kuria ndathi kwa murata na to ni twari na urumwe muno na wendani wari munene muno ati ona ndabataraga kuga gwitariria wiyo. Yes. Wamenyekana unengania ni umwe witu sawa ukuria no nywe na uikare maisha mega ku wigwo ni andu angi ku kamwira riu ningi uicokaniriire wambiririe kugia na kanyamuri riu ningi ukora tondu riu ningi ku ni guthukire ukorira itura ringi. Riu ni ndakorwo ati ndiri ndauma baba na thome no na hindi ndacerire na ndaracera ringi utuku kana hiyo riria wathire ugakoraga ati ona wi muchonoku muno no rathi tondu wa riri matigakione ta wakuire. He hindi mundu ugaga atiriri he mwini wa rwimbo-ini baba maitu giki ni gikonde ndakuinukiria indo cia guku thi itiri bata. Yes. Uguo watura muno wakiinukia gikonde tondu nduri na kindu ngiinukia. Yes. Tondu kuria uriri tiko mathaga uturaga uhitagwo ta thwariga. That was my story. Yeah. Part 1. Yeah. Ugithie ukioina irabu ugicoka riu ukinjira ati ni waririo ni Ngai agikwira wakiria hau tuko wathu no ngukuraga. What happened? Ni ndamenyire Ngai ni ndakinyire handu hangi ngita kamucemanio o we mwene ure mundu eita kamucemanio utari mundu uragutara mundu ni akompeaga maundu maria mekika. Yes. No ka understand uria ihinda ndirikanaga ne dauma jera watukire riu ri na ni tukuhonoka tugithie ni mwarana twerana na ni tukuhonoka ri munare mware nao tukirana na ri atari nao na ni tukuhonoka na tugithie kwa Wanjiru ni Bishop Wanjiru ni ana tukihonoka aya na tukaiga baki ciothe hau kawara tukaiga ciothe na riu problem ni ati twaiga ugacoka ugakoraga ati ni uriganirwo ni uhonokire wakunya gukunya kana guthie gucaria rugi. Actually reke ngwire gutiri undu ukoragwo wi muritu gutiga tabaki thiini wa thina ngwiciria thiini wa indo iria mundu abatie kwimenyera muno kuingiria thiini wa cio ni baki. It is very simple
but very addictive. Tondu agikorwo cucu itu no aramenywo nginya riu na ngandereciria na haikamba-ini na ngimwe no agutigira kirumi. I tell you. Yeah. Yes. Na baki ni kindu kimwe ungiraro githie ugecaria tu mundu na actually nona mundu othe munyui wa baki utakire mundu toi ruthiami rwa kimathai akuhoya baki no nginya umenye kwaria kimathai muhoyaga mathai ukahoya atia nginya na icogi ona wago ndungi ni kuhota kumenya njogia na icogi mukigire haria kanitha-ini riu ukiuma hau ri ukiuma wathianga ukaiguaga ati na mutwe ndurathi wega muthiangite ukaiguaga na mutwe ndurathi wega no nginya ukunye karwara riu kabidi riu wati ucio ungi ugakora ndari wati ucio ungi ugakora ndari riu stage ya mbere ureciria gukorwo iko nä rä enderio nä no kå rä a nä getha ndågatuä ke må rigo kå rä andå arä angä nä mwaingä ra kå rä a kwa Bishop Wanjiru na nä mwaingä ra mbakä kå rä a rä u nä ndona nä tå raremwo nä kå mä tiga na andå mathiä må kahonoka å må thä å cio ningä å kahonoka hä ndä ä ngä kahonokokwo ngona rä u na nä kå rarema niguo ndambä rä irie kå igua atä rä rä na nä ta ndä retwo må ciä tondå nä ndä raigua I need to be serious no korwo andå aingä matiatuä te matua tondå no tå ingä rä te itheramu na tå kiuma we nä wä te itheramu nä ndiagä te kå ingä ra we tå he horo kä ona twa gwä ka maå ndå maingä nä twahotire gå thoma suratul Fatiha na nä sura ya mbere waingä ra nä kä tå kamenya å horo wa mtume sallallahu alaihi wasallam wakubarini waingä ra nä kä ä yo nä yo njä ra ä rä a ithuä twageretio na twathiaga gå thoma gä theramu na nä tondå nä twabataraga kå menya å rä a må tå rä re wa gå ikaraga mwä ke atä a rä u nä twä ke atä a kana nä tå rä coka twä ke å rä a tå rirwo Al-Shabab nä ona ndä kä njiri kå gä a guoya na nä guo ndä na iratå cia må kanya itangä teng'era nä twathomire madarasa nä kå rä andå aingä må no maingä rire thä inä wa gä theramu na amwe magä kindä ria namo makä remwo na agä kundi o gä kä kä a må ingä ki nä twagera kå ndå kå ingä nä guo ndakwä raga nä twaingä rä te nginya gä kundi-inä kä a mau tå gatukana na thuri a mau na tå gathiaga ona State House na ũgakoraga atĩ ũhoro ũrĩa ona tũmĩte ithuĩ tũthiĩ ona tũtiũĩ no nĩ tũra-addresswo nginya nĩ atongoria na rĩu inyuĩ mwaria kana hihi mwakĩarĩrio mũgakiuma mwĩ sons of the soil nĩ rĩu nĩtwacokire tũkĩingĩra Jamia Mosque na nĩ twatigirwo nĩ ũgakoraga atĩ nĩ ũrenda mũno gũikara ũkĩaragia na itheramu rĩu kĩndaga kũmenya wĩtĩkio wao na rĩu kũu nĩkuo gwatũmire ngamenya atĩ nĩ tũhoyaga ihoya rĩa gĩitheramu rĩu rĩ tũngĩgera ĩyo nĩ tũkũra tũrĩ hau nĩ tũngĩanyita hanini tũrĩ hau waingĩra o tu kũrĩra gĩkundi gĩkĩ wambe menya ndakwĩrire atĩrĩrĩ nona the moment ũrenda kũmenya ũhoro wa gĩkundi the more you become confused nona ũrĩa ndarire ngiuga atĩrĩrĩ gĩkundi kĩarĩ as a kind of a dragon na ndũngĩhota kũmenya it have many heads nona na kĩongo kĩmwe gĩkĩ wakĩrora kĩu ũkĩhota ũngiuga atĩ nĩ ũkũ-define gĩkundi na ũgũkĩ-define na mũtwe ũrĩa we wona nona uguo kĩgĩkumĩrĩra na face ingĩ ũkũ-define ningĩ na face ĩyo wona uguo at the end of the day nĩ tondũ wa kuona get confused uguo nĩguo ũhoro ũcio wathirire na ngenaga mũno nĩ ũhoro wa gĩkundi gũthira although nĩ gĩatũtiga andũ amwe rĩera-inĩ rĩho rĩtangĩhota kũmenyekana ũrĩa rĩgekwo nona karũkũngũ keho ũminjagĩrio nĩ ngari kũmĩte ũnyotete wĩ handũ werũ-inĩ kũndũ kũniaru mũno ũgakoraga atĩrĩ nĩ ũkũgeragia kwa avoid no nginya gagũkore rĩu hau nĩho twatigirwo atĩ
no horitwo karukongo wega piu na nduramenya uria gwika no ti andu othe turaria rugano rwaku ti andu othe turaria rugano rwaku wa thuo ni ndaiguire uguo niguo hau niho ndatigirwo na turi ku gatakati-ini no bado still ndurume ciegi cia gukimwe ri gikuya riria kiuga iminjanagiria rurua nyitirira